Mwega hwai-ni wa muthenya wa umuthi wina thayo wa mwathani na weekend yo yaku ni ikoretwo wi njega na ina hinya wa Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa mwathani na ni njui Ngai witu ni andeithĩtie na akandungata na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ndatinda na thayo twihurũkĩirio haha na no tuonete hinya na ũtugi wa Ngai. Ni njui weekend yaku irarĩ njega na ni njui ni ũmenyereirwo ni Ngai. Yakwa irarĩ njega na nĩ menyereirwo nĩ Ngai na ngagitirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndiho ndina thayo wa mwathani Jesu ahonoketie na akamenyerera. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ni na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na twĩ nawe mwena-inĩ wa fan page kana mwena-inĩ wa YouTube na haha niho twĩhokeirwo nawe nĩ Ngai tũkorwo tũgĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ, tukorwo tugitwarana na hinya na ũtugi wa Ngai na tukorwo twihokete Ngai muno tukirehanira tukirehe mabataro maitu kigongona-inĩ kĩa Ngai na tugetekia Ngai witu ni egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ugie na thayo na ugie na gĩkeno kĩa Ngai wi mwena-inĩ wa YouTube, wi mwena-inĩ wa Facebook fan page. Ngai akũrathime muno na gwĩke wega. Tukiambĩrĩria kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ni tukwenda Ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ, ni tukwenda Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ na ni tukwenda hinya no nene wa Ngai ukorwo uri igũrũ ritũ ni tondu ni kiumia kiega kĩrĩa Ngai witu atwĩhokeire na ni ndiramenya wega ni ari na mũbango mwega igũrũ rĩa kiumia gĩkĩ na ni ari na mũgambo ũrĩa aharĩrĩirie tuigue na tuthikĩrĩrie na tuwathĩkĩre. Ngai witu akũrathime na gwĩke wega wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu wi mwana munyinyi uri bũrũri-inĩ wa Kenya bũrũri ũyũ twendete muno na uri bũrũri-inĩ wa nanja. Ngai akũrathime muno na gũtoranĩrie muno aria mari na gĩkeno na aria mari na thayo na aria mari na mwĩhoko othe me guoko-inĩ kwa Ngai. Rekei tũhoe nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Ngai we mutugi na we muigua tha na Ngai ni uri hinya uri urekagiriria iguru ria andu aku
Thayo nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona gĩkeno nĩ gĩaku. Hinya wothe waku Mwathani nĩ ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Ũtũhotanĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatwĩka maũndũ manene marĩa tũtangĩhota gũtarĩria, no tugire nĩ wega nĩ wega nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũhotani nĩ wa Ngai witũ na gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Njũĩ hinya nĩ wa Ngai witũ na thayũ nĩ wa Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Nĩ tũkwenda ũtũhotanĩre mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Nĩ tũkwenda ũharũrũkie Roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrutani wa Roho mũtheru, na tũtongorio nĩ Roho wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene, tondũ Ngai icio ingĩ itiiguaga na nĩ Ngai nguo. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio, na ngĩkwĩra ũtuĩke wa kũririkana athuri aya na atumia aya na anake ona airĩtu na ciana cia ngenge. Marathime nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wabici ĩno ĩ moko-inĩ maku Mwathani, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku, twĩtigithũkanĩtie na arĩa othe metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Tũkeyohithania na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩenda gũtongorio na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, tũgĩthiĩ na mbere arĩ mũthenya wa Tuesday, arĩ mũthenya wa Wednesday, Thursday, Friday, twĩ moko-inĩ maku, ona mũthenya wa kiumia Mwathani. Thikũ ciothe tũkoragwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, arĩ rũcinĩ arĩ hwaĩ-inĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũa mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũciruaga na ũkahotana. Tũtoranĩrie ũũru-inĩ wothe wa Shaitani, na Ngai kĩgongona kĩa mawĩgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ, na twaingĩra ndũmĩrĩri-inĩ tũingĩre tũthome ndũmĩrĩri ikinyĩte mwena-inĩ wa fan page na iria ikinyĩte mwena-inĩ wa YouTube, nĩgetha tuone andũ ũrĩa Ngai witũ amekĩire na ũrĩa Ngai witũ amahotanĩire, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Maũndũ
iguru omereria imonyite watho ciana cianyuita nyamwei-ni tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu Amen, amen. Omiririai nigetha munyite watho ciana citu ikorwo iri kiugo-ini kia Ngai. Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai amuikarie muno na mumenyerere muno na mugio ni hinya na wega wa Ngai iguru ria maundu mothe na thayo wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu maundu-ini mothe. Ngwenda kuingira mwena-ini wa fan page hanini nigetha tuthome ndumiriri iria itukinyiriire nigetha tumenye uria andu a Ngai matari na uria mahana na nigetha tucoke tuingire uria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Pelis Kariuki ukoiga praise God Bishop and online church ukoiga wi tuned Ngai akurathime muno. Susi Kamau ukoiga wi kuo Ngai akurathime. Joana Gashasha ukoiga Ngai akurathime wi kuo muno. Sikonjeroge ni ndakuona. Mire Waseke ukoiga good morning and good evening church. Bless the Lord all the time. Amen. Ngai witu arokigocwo muno. Mama Kejimin Bishop and the entire church, praise God, tuned in for the word. Amen. Ngai akurathime muno. Susan Muiruri ukoiga Abgak uko tuned. Ngai akurathime. Elizabeth Joki Ngai akurathime. Virginia Amaji Ngai akurathime. Sikonjeroge ukoiga thank you Lord for giving me this chance of a new week to hear the word from the anointed one. Ngai witu arohewo goci muno goci cokerere Ngai. Princess Pamela Pilis following from Saudi Arabia. Ngai akurathime muno. Ruse Muthama ni ndakuona praise God church ukoiga we tuned. Jennifer Mwangi ukoiga good evening church, we thank God for another week. Ngai akurathime muno. Sikonjeroge Ketiwaji Losa John Koikai na sikonjerogera mwero kama Abigail Pascaline Muthanga. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Ani muthoni Bishop and Theophilus online members, praise be to God, waiting from God. Amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Mire Ketiwaji ni ndakuona. Rosemary Gashi ni ndakuona. Ngai akurathime muno muno na gwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Rosa ni ndakuona. Siko replying to Siko Rosa Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Mama Kejimi ni ndakuona. Ngai akurathime. Ketuaji ni ndakuona. Ngai akurathime. Siko Jeroge ni ndakuona. Ngai akurathime. Pelis Kariuki ni ndakuona. Ngai amurathime muno. Virginia Amaji ni ndakuona. Ngai akurathime. Mama Kejimi Rosa ni ndakuona. Pato Joge ni ndakuona. Mire Waseke, remember me in prayers, have not been too well, my blood pressure rising high. Ngai witu arokuririkana na gwike wega Mire Waseke na nitukuhoya ni tondu wa undu ucio, nitukuhoya ni tondu wa maundu matiganite na nitukunyitithania mahoya macio mothe na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia na nitugukorwo tukinoti handu
nĩ njũĩ nĩ tũkwandĩka handũ na tũkũmahoyanĩria hamwe mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joseph Francis Karanja, ũkoiga welcome daddy. Githiri 45 ũkoiga wĩ tune, Ngai akũrathime mũno. Betty Moas, good evening Theophilus Church online and Bishop tuned from Saudi. Amen. Ngai akũrathime mũno, Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mĩro wa ceke nĩ ndakuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Margaret Ng'ang'i, praise God Bishop and all online church. But lady ndũkamake ndũcereirwo mũno, ona tũtigĩthiĩte mũno. Ngai witũ arokĩgocwo. Siku wakuria oigate, good evening Theophilus Church. I thank God for his faithfulness and for his protection. I am back here to hear from God. Happy to see Bishop and the entire church keeping the fire burning. I have missed you a lot. May God continue keeping you safe in Jesus name. Amen. Siku wakuria Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na ithuĩ nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ rĩrĩa mũranyitĩrĩra wĩra ũyũ, tondũ mũkorwo mũthurĩtwo nĩ Ngai mũkorwo mwĩ hau mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ na mũigue kiugo kĩa Ngai. Maria Addition nĩ ndakuona, please pray for me Bishop. Kichwa yangu inauma side moja na singo imefura. Na ndiramenya ngomuthi na nĩ nyamũkĩrĩte message nyingĩ mũno cia andũ kũrĩo nĩ mũtwe kuma UK, kuma USA, bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndiagĩte message ta mũgwanja na nĩcio nacio ciambĩrĩria haha. Maria Addition, please pray for me Bishop. Noguo Maria Addition aroiga noguo andũ aingĩ marandĩka na noguo riboti irangora haha WhatsApp-inĩ thimũ-inĩ yakwa. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane mũno. In Fred Kega, praise God online church. I thank God for another chance of fellowship. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Reke tũingĩre mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ, mwena-inĩ wa YouTube, nigetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Eileen Joseph ũkoiga praise God Bishop and Theophilus family. Liath ũkoiga mwĩ connected wega. Ngai akũrathime mũno. Lil Timo, praise God Bishop and online church members, another good day to be blessed. Amen. Ngai akũrathime mũno Lil Timo na gwĩke maũndũ mega. Benedita Ndegwa, please the Lord Bishop and Theophilus Church, ndatithia wega na thayũ wa Ngai. Nĩ wega mũno Benedita Ndegwa, no cio nĩ ũira mwega wa Ngai. Dorcas Getau, praise God Bishop and online church. I thank God for another week. Glory to him for a chance to hear his word. Amen. Ngai akũrathime mũno Dorcas Getau na gwĩke maũndũ mega. Tabi, good evening Bishop and online Theophilus Church. I thank God for choosing me this evening to hear his word. Amen. Amen. Nĩgũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai nigetha ũkorwo ũkĩigua mũgambo wa Ngai na ũkĩũrũmĩrĩra. Anirogoro, hallelujah, glory to God, evening Bishop and members. Amen. Ngai amũrathime mũno na nĩtũmwendete na mũrĩ andũ a magegania mũno wĩra-inĩ ũyũ na mathaa-inĩ maya mũrĩ andũ a magegania mũno, tondũ nĩ mũrũgamaga na wĩra ũyũ na Ngai witũ amũrathime mũno na amũtoranĩrie. Joki Rahab ũkoiga good evening Theophilus online church. I greet you in the name of Jesus. Welcome Bishop. We are set for you. Amen. Ngai akũrathime mũno Joki Rahab na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ wega Ngai witũ atarane hamwe na ithuĩ. Nĩ mũndũ ritũ ndakuona ũkiuga praise Almighty God Bishop and Theophilus online church, ũkoiga wĩ tuned. Miri Macharia nĩ ndakuona ũkiuga present. Stanley Monye ũkoiga good evening Bishop and Theophilus online fraternity. Harbored and lucky to see another chance to hear his word. May the Holy Spirit take control. Welcome Qatar tuko. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marwarĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno ũmũthĩ na ngandĩkĩrwo message mũno ona nĩ message WhatsApp-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩndĩretĩkia kũrĩ na mũbango mwega ũrĩa Ngai witũ atũbangagĩra o mathaa na ndagĩka. Ngai witũ nĩ atũbangagĩra ũndũ mwega. Lise wa Ngari ũkoiga amen. Anicege ũkoiga praise God Bishop and online church. I thank God for this opportunity he has given me to hear his word. Amen. Ngai akũrathime mũno Anicege. Mwarĩ wa Sayuni, praise God Bishop and church. It's another day and a new week, ready to hear what heaven is saying. I'm born again and I have peace of God. Amen. Ucio nĩ ũira mwega mũno Ngai akũrathime mwarĩ wa Sayuni. Monica Gatuota ũkoiga tuned in for the message. Amen. Selina Kanume ũkoiga karibu Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno.
God's child mwathani agocwo Hwai-ni mwega bishop na kanitha wa Theophilus. Amen, amen. Ngai akũrathime muno na gwike maundu mega. Pastor Rebecca wa Moira, praise Jesus bishop and Theophilus members. Ngai akũrathime muno Pastor Rebecca na Ngai akũhotanĩra maundu-inĩ mothe. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ani Kariuki, amen. Jesu nĩ amenyereire na ngamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũngitĩra na thakame yake. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ani Kariuki koiga amen. Jesu nĩ amenyereire nĩ twacoka hanana. Oh, okay. Mwari wa Sayuni koiga amen. George Kiari nĩ ndakuona koiga praise God bishop. Ukoiga karibu sana George Kiari. Rositabi ukoiga praise God, waiting to hear the word of God. Favor she blessed. Praise God bishop and Theophilus church tuned. Jo club ukoiga amen. Ngai witũ amũrathime muno. Milka Magiri ukoiga amen. Gochauri ukoiga amen. Molka Gatuta she good evening bishop, welcome. Jo club ukoiga amen. Mwari wa Sayuni amen. No kugoca Ngai witũ amũrathime muno na mwike wega na mũtonanĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twambe tũkinye hau ndũmĩrĩri icio nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩrathirire nĩ tũrakorirwo na ũrutani wa mene tekel na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ ira nĩ kũrĩ na atungatĩri erĩ marahũrĩire thimũ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 ũguo, na ndĩragoca Ngai mũno tondũ andũ nĩ metĩkĩrire gũkorwo magĩcokia indo cia kanitha iria maiyĩte, na nĩ kũrĩ mũtungatĩri ndĩrerirwo onake watũthikĩrĩirie warĩte 25 anengeretwo nĩ treasurer nĩ kũmũcokeria akĩmũrumania na akĩmwĩra na tiwe wakĩhothete, no nĩ aracicokirie tondũ Ngai nĩ arekire aigue ndũmĩrĩri ĩyo. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe marathikire, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe marathikĩrĩirie kiugo kĩu na maroya makinya marĩa magĩrĩire, na ndĩretĩkia mũndũ atua nĩ gũcenjia na mũndũ atua nĩ kũgarũrĩra. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩkĩo ndĩmũrũithagia kiumbũro, na nĩkĩo nĩ inyuĩ mũtiguaga thĩna kũnũnga kana ona kũrũnga Reverend Rachel, mũtiguaga thĩna gũtũrũnga ũtungata-inĩ ũyũ, na niĩ ũkarekaga ngakũrũnga harĩa Ngai witũ ekũhotithia na ngakwĩra na thiri iria ihithĩtwo ngakũhithũrĩria nĩgetha ũkahota kũmenya. Na nĩ nyonaga ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ikundi iria ikoragwo ciĩhokeirwo mahinya nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ kũrĩ gĩkundi gĩtathakagwo nakĩo kĩa mwena wa thigari cia mĩthemba yothe, kana nĩ thigari cia maĩ-inĩ, kana nĩ KDF, kana nĩ thigari cia thĩ nyũmũ, kana nĩ thigari cia mĩthemba yothe. Kiugo mũthigari gũtirĩ kĩndũ mũthigari nĩ amenyagĩrĩrwo mũno na nĩ aroragwo mũno tondũ nĩ akoragwo na ũgitĩri na nĩ akoragwo na thiri nyingĩ cia thirikari, na ngwĩciria nĩkĩo makĩĩtaga thirikari. Na ona ithuĩ tũngĩtuĩka thigari njega cia Jehova tũkorwo na thiri cia matu-inĩ nĩ wega, tondũ ici nĩ twĩtĩkĩrĩtio kwaria, ici ti cia kitchen cabinet, nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũciaria nĩgetha ũkamenya thiri cia matu-inĩ na ũgataũkwo na ũkagarũrĩra ũgacenjia, ona ũkahũthĩria nginya thirikari ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩra, njera ikaga wĩra hanini, kũrĩa kũngĩ gũkaga wĩra hanini. Ngai agatĩo mũno na agakumio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana. Rĩu ningĩ twĩ mũthenya ũngĩ mwega wa Jumatatũ, na no tũrathiĩ tuthiĩte wega na foundation itũ no irathiĩ rũmĩte wega, na ndĩretĩkia nĩ ũrathiĩ ũkĩnyitaga o ũndũ ihinda na ithaa, na ngetĩkia nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩthomaga. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Atumwo 9. Atumwo 9 nĩrĩo tũgũthoma thikũ iria Ngai egũtwĩtĩkĩria, kana kiumia gĩkĩ, kana ihinda rĩrĩa Ngai egũkorwo atũhete, nĩrĩo tũgũkorwo tukĩingĩra thĩinĩ warĩo. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa Atumwo 9 nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũkorwo ũguũrĩtie, na wakorwo ũguũrĩtie Atumwo 9 uge amen. Na tukĩririkanaga mũthenya wa gatano nĩguo twĩna mahoya maitũ ma manthĩrĩ. Secretary witũ nĩ njũĩ no ekũmũririkania twathianga, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ njũĩ nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ Ngai, ona ni no njetereire kũrutwo kuma kũrĩ Roho Mũtheru, na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekũrekereria nĩyo tũkũigua na nĩyo tũgwathĩkĩra.
Reke tuingire thiini wa rwimbo nigetha ukorwo waguria thiini wa Atumwo kenda na waguria Atumwo kenda witikire uge amen nigetha nguhe thiri iyo ingi na Ngai witũ ni agututeithia na complain iria ciikuo ni nyingi cia mutwe ndina andu ta 20 na ni njui Ngai witũ ni ekuhotana na ni tukumenya haria kihumo kia undu ucio kiroima na nikio turathoma thiini wa Atumwo kenda. Thank you. Uthigario uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki
kina inyo tukuna muthenya niwe oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen, amen. Muthigari uria mwega ni uri urwagira na arwagira uthamaki utuko na muthenya na thũmbĩ ekĩragwo arĩkia kũhotana. Ũguo tahotanĩte gũtirĩ thũmbĩ ũngĩkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakena tondũ ndũmĩrĩri no iraingĩra WhatsApp kĩrĩa-inĩ yakwa na andũ nĩ arwaru na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ active ũtaratũma ndũmĩrĩri. Angĩ nĩ mĩgongo, angĩ nĩ mũtwe, ngero igaginyĩte ngingo mwena ũmwe, na ici ciothe no ataki cia ngoma, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũngĩ nĩera nose bleed, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na bara ti ithuĩ tũtoranagia, hinya wa gũtorania ndumaga moko-inĩ maitũ, umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Na no wega nĩ tondũ tũrĩ o ũrutani-inĩ, na ndĩretĩkia ndũgũkua ngoro na ndũkũmaka, no ndwĩkua na ndwĩthira. Nĩ ũgũtũra muoyo nĩgetha ũgocithagie mawĩko ma Jehova. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩra okĩrire kũgũrũ gwĩ kũimbu. Ngai witũ no mwĩhokeku. Hau akĩrigwo rĩu kũgũrũ kũimbire nĩkĩ? Na kwĩimbĩtie o ũguo, gũtirenda gũkinya thĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. No gũtiagaga ũndũ ũmwe wa gũkĩgocera Ngai. Nĩ harĩ kana twahoyagĩra, hi Bishop, kana nĩ koima thibitarĩ, Ngai witũ aheo ũgooci. Amen and amen and amen. He kana twahoyagĩra na ndatũmĩirwo mbica yako haha na ngĩmũmenyithia. Ndingĩririkana namba ĩyo wega tondũ message nyingĩ. Rĩu harĩ na ũndũ ũmwe tu wa gũtũma twĩre Ngai nĩ wega. Ũguo Ngai ahonetie kana kau. Message ĩyo nĩ yoka hau cheka. Ya kana yoka hau. Tame forward. Ya kana gaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo nĩ koimĩte thibitarĩ gaka, no nĩ harĩ ũndũ ũngĩgekĩra harĩa? Ta gekĩra harĩa nĩgetha hihi na wagekĩra harĩa ndũ nĩmekũhota gũkona. Sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgwĩkĩra second nyinyi tondũ tũkĩrwo nĩ kahonu, githĩ ti gũkiuga nĩ kahonu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkwamba gwĩka nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo ririkanĩte kana gaka, na ndĩrekaririkana rĩtwa. Icio message nĩ ciaingĩra, ndingĩhota gũcithoma ciothe, ciaingĩranĩra hamwe ciothe. Nĩ nyingĩ ndingĩhota gũcithomanĩra ciothe. Na ũngĩ nake aroiga maitho mararĩra oro ũguo. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, mũtikamake. Twĩna nja, na nja itũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Getagwo Jerry Glory. Getagwo Jerry Charity. Twambe tũcokie ngatho o harĩa ũrĩ, wambe ũririkane twahoire kana gaka nawe, na nĩ wega kũgĩaga na igongona rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũgĩaga na ihinda rĩa kwambararia Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ekĩte. Na nĩretĩkia Ngai nĩ egũtũigua. Twambe tũrute igongona rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twahoire ũmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ tuonete ahonete. Ũguo ona ũyũ mũimbu kũgũrũ gũkeimbia, ona ũyũ ũrarĩo nĩ mũtwe, kũrĩ ũngĩ aranjĩra imbĩte mĩena yothe, ngingo imbĩte mĩena yothe, ũngĩ nĩ araturwo nĩ kũgũrũ. Icio ciothe nĩ attack na nĩ attack njũru cia gũtũma wage gũconcentrate na kiugo kĩa Ngai, na cia gũtũma tu ũiguo na wĩ mũnogu. Ona Saitani nĩ arehage meciria mathũku, no nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotana. Kei twambe tũcokie ngatho
na twarikia gucokia ngatho twaruta igongona riria gucokia ngatho twire Ngai witu wamukire ngumo na ugoci Mwathani tondu ni wahoneria kana gaka na ndiramenya kana niko karetwo jeri ndinanyita wega na ona hindi kana ritwa riako none ndamaritwa meri makana kana ritwa rimwe tondu ringi no gagikorwo jeri nigetagwo jeri na Ngai witu ni mwihokeku twambe tucokie ngatho ona wi hari uri ugie na igongona ria kwira Jesu Kristo ni wega ni tondu wa kuhonia kana gaka ni wega Mwathani ni tondu wa gukaririkana ni wega Ngai ni tondu wa gukaiguirira tha ni wega Mwathani ni tondu wa kuringa ciama ciaku ni kuri andu aingi muno mahonete na marikirwo maundu manene muno no ni kuri muthuri umwe uranjirire kiugo kirangenia gia kunyumiriria aranjira tutikone ta turutaga wira wa tuhu na tutikone ta ari wira wa aroigire wira wa noti wira wa zero mutikone ta ari wira wa zero murutaga bishop ndukone ta ari wira wa zero urutaga undu ucio ni urangenirie muno no uranjikira hinya ndukone ta ari wira wa noti urutaga ona riria uranyita ngoro icio ugaciumiriria no gacikira hinya nigukoragwo na andu maromiriria na nigukorwo na andu maroima thina-ini ni tondu wa maundu matiganite ni wega gwiciria kana kau nikoneka wega Ngai witu aroke ucio niwe bebe jeri ire turahoyagira na ni kana kanini gathengiire Mr. Jenga ni gwiciria andu ni maiganira na Ngai witu ni mwihokeku kei tucokie ngatho ni tondu wa mwana uyu oguo Ngai aramuhonirie na aramuhotanira. Thank you. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu kwina utoria munene thakame-ini ya Jesu Kristo kwina utoria munene thakame-ini ya Jesu wikuohorwo kunene thakame-ini ya Jesu Kristo wikuohorwo kunene thakame-ini ya Jesu kwirathimo nyingima thakame-ini ya Jesu Kristo kwirathimo nyingima thakame-ini ya Jesu wikuhonio kunene thakame-ini ya Jesu Kristo wikuhonio kunene thakame-ini ya Jesu. Ni thakame yaku ithambagia na igatheria we muru wa Ngai uria wi iguru muno na niyo ihonanagia na niyo yohoranaga ininaga giko giothe ikanina uru wothe mundu agathera cua. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ndagutena ndagukumia ndi kigongona-ini giki gia Theophilus TV nini John Githiri ndoka mbere yaku Mwathani ngikwira ni thengio ni tondu ni ngwariirie twi thiini wa kigongona giki no kanjigua ni tuhoete no gatuhe ni tondu wi Ngai ni utwariirie mugambo waku na tukawithikiriria na tukawathikira ni wega ni tondu wa ndungata ici iri mwena-ini wa YouTube ona aria mari mwena-ini wa fan page aria mari mabururi-ini ma nanja mabururi matiganite na aria mari bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite bururi twendete muno no tuokire muthenya wa kiumia kiu kirathire na tugikuhoya ni tondu wa mwana ogwitwo Njeri ni twakuhoire ni tondu wa maundu matiganite Mwathani
no uyu niwe waririkana kuga ni thengio na niwe waririkana kuruta igongona ria gucokia ngatho. Oiga ni uhonetie mwana uyu turirikane gukwira ni wega. Ni thengio ni tondu ni twareganire na roho wothe wa gikuo. Ni thengio ni tondu ni twareganire na roho wothe wa kwanangwo kwa mwana uyu. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku Ngai. Ni ngugutia ngagukumia ni tondu wa muthuri urahurire thimu ngoro yakwa ithio na meciria makwa mekuraihu. Ananjira ndikana noge na ndikanone tari wira wa zero turaruta. Ritwa riaku rirotugira muno Mwathani. Ritwa riaku rironeneha ni tondu ni uritha. Ringi ni twaneyuria ciuria Ngai kigongona kia mana ikaga mucokia. No kuri njira iri ogeragira Ngai kigongona kia matukahuthirwo ni wira uyu. Ritwa riaku rirotugira we uikarire gite gio thingu na gio theru. Ndacokia ngatho ni tondu wa andu aria othe uringiire kiama kiumia kiu. Ni ngatho ni tondu wa kuhonia njeri na ni kuri angi aingi uhonetie muthamaki wa thamaki. Ni kuri andu mahonokete na magacokia indo makanitha-ini. Ngai kigongona kiama na ngamukira thimo kuma kuri atungatiri matiganite. Nigenetio ni wihokeku waku ni tondu ni uhonokanetie. Nigenetio ni tha ciaku ni tondu ni uhonanitie. Titheru wi Ngai muthamaki wa thamaki. Ona ingirare wa gukua ngoro ndingikua ngoro muthamaki wa thamaki. Ni tondu ni wonanitie uyu ni wira waku. Ni wonanitie uyu ni hinya waku. Ni wonanitie wi hamwe na ithui. Tondu twakuria kiuria ni uratucokeria. Twakwariria ni uratuthikiriria. Ritwa riaku rirotugira. Amukira ngumo no goci muthamaki wa thamaki. Ni kuri andu mekitwo operation na makoima thieta. Ni kuri andu Ngai kigongona kiama mahetwo rutha kuma mathibitari-ini matiganite mana tukorwo magituma prayer request kigongona-ini giki. Ni aingi bikire maundu manene kiumia kiu githirite. No ni ndagutia na ndagukumia ni tondu ni uri tha nyingi. Ni ndagutia na ndakunenehia ni tondu wa mwana uyu tarari undu woi. No e moko-ini maku Mwathani ukimwiyoera no ukimwirathimira. Ukimuhonia ni tondu ni uri tha nyingi. Utungata ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndukanareke Ngai kigongona kia mahinya waku age kigongona-ini giki. Ndukanareke utorania waku age kuonekana maundu-ini mothe. Reke Ngai kigongona kia mataito ona maundu maria andu mateagira andu na mauthi magwo thiini wa kigongona giki. No ritwa riaku riture hona riture rititwo na rikumitio. Twi moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini. Tugikwira wamukira igongona ria ngatho ni tondu wa mawiko maria wikite. Ritwa riaku rirotugira. Na riu tugithie kuingira utungata-ini wa muthenya wa umuthi no rio rekereirie thiini wa kiumia giki. Ni kuri andu aingi muno makorwo matuma prayer request thimu-ini ona namba-ini ino ya wabici ino Mwathani. Ndaria kuhona iguru ria andu aya muthamaki wa thamaki. Ndaria kwaga gutukanirwo ni tondu ni uri hinya Mwathani. Ndetia hinya wohotani kuri andu aria othe matumite message thimu-ini ino Mwathani. Ngetekia ni ukumahonia na ni ugwika maundu mega. Aria matumite thimu ciothe thimu-ini cieri na thimu ya wabici ona thimu-ini ya Reverend Lecho. Ngetekia kuri undu ugwika. Ndakanja mibango ĩrĩa yothe Saitani arabangira andu aya. Ndamitharurukania ndeithĩtio nĩ hinya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa witũ twĩtĩkĩtie gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mwĩhokeku wĩgocithie. Andũ aya othe mara complain nĩ mararĩo nĩ mũtwe. Aya othe mara complain nĩ maraturwo nĩ ngingo. Angĩ mara complain maragũkĩra magakora magũrũ meimbĩtie. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yatakĩtwo nĩ ndai mũno. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ migwi yothe yerekeirio na kuri andu aya manyitiriire wira uyu ndagika-ini no na ithaa riri. Ndaregana na migwi yothe maikeirio. Ndamihundura yacoka kusimu necoke na kuria yumite thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muuriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaregana na ataki ciothe cia ndai muno. Ndetie ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndetikia hinya wa Ngai witu uri iguru ria andu ake. Hinya wa Ngai witu uri iguru ria andu aya mwari mwena-ini wa fan page na YouTube. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Aria maratuigua na aria mataratuigua na no amwe na witu mari mawira-ini matiganite me guoko-ini gwaku Ngai. Ni thengio ni tondu ni uhotanite. Ni thengio ni tondu no guthii na mbere na kuhonania na no guthii na mbere na kuhorana. Thayu ni waku na gikeno ni giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Ndahitha andu a moko-ini maku marithio matungate no mamenyerere na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen
Amen, amen. Tuheo rwimbo mwathani gwetha ndikahotwo nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi na uria twina guo thiini wa kiumia giki no tege matu na witi ucio ungi nigetha tutwarane. Mwathani gwetha ndikahotwo ndikama rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩrĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndikama rũgendo-inĩ ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Mwathani gwetha tutikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ ona rwagĩa na ng'aragu ona rwagĩa na nyota nyingĩ nĩ njũĩ Mwathani witũ mbere. Hena mũndũ ũgwĩtwo Muricho Mili aloiga, remember my cousin Jacinta ajifungue mtoto anapitia uchungu ila anaambiwa mtoto ni mkubwa. Nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ Labour Ward. Nĩ wega tũingĩre Labour Ward-inĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, na tondũ kũu ndaimono nĩ ikoragwo cietereire ciana na igeterera atumia na airĩtu arĩa marohoka. Tũregane na ikuũ cia mĩthemba yothe, ona mandagĩtarĩ marĩa metongagia na ciana icio na marĩa mendagia ciana. Gũtirĩ mwana ũkũgũrwo, gũtirĩ thoko ya mwana, gũtirĩ mwana ũkwendio, gũtirĩ mwana ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ahithũrie maũndũ marĩa mamwe mekĩkaga mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, marĩ ma thirikari, marĩ ma andũ kĩũmbe. Ngai witũ aguũrie. Gũtirĩ mũtumia ũgũkuithia mwana wĩ Labour Ward ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na tũraria mũgambo umĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na twĩtĩkanĩrie hamwe nawe atumia arĩa othe marĩ Labour Ward. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmohora wega, na ciana icio ci muoyo ndacitheria ciothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ thĩ yothe, to bũrũri wa Kenya tu, tondũ gũtirĩ bũrũri ũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ, na ũrĩa ũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ. Mwathani, twatũma Roho waku mũtheru akorwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ekũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Twanengera na Labour Ward citũ ciothe iria cirĩ gũkũ mũhuro wa riũa, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Atumia arĩa marohoka ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ciana ciao itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matigũkua, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ruo nĩ rwaku, tondũ nĩwe woigire rũgeragĩrwo, na nĩ kĩrumi kuma kũrĩ we, kuma rĩrĩa hagĩire thũ gatagatĩ ka mũndũ ka mũtumia na nyoka. Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha. No rĩrĩ mũthamaki, ndĩrenda gũkũririkania nĩ ũrĩ nyamũ cia gĩthaka, na gũtirĩ mũndũ ciĩkaga operation, na nyamũ ici itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. No mũtumia ũyũ wĩ Labour Ward bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, ũyũ nĩ akwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ waririe mũgambo ũyũ na ndũrĩ woigũkwo, ona maigua ruo rũtikũmoraga na rũtikũmanina. Ona maigua ruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ciana ciao itigũkua, iria iraciarwo na iria iciarĩtwo mathaa matatũ mahĩtũku, na iria igũciarwo kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere thikũ ingĩ 7 igũka. Gũtirĩ mwana ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrathamakĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩguo ndarekereria hinya waguo nyambararĩtie moko makwa na igũrũ, werekeire Labour Ward ciothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na tondũ nĩwe mĩũĩ, nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria kĩayo na kĩrĩkĩro kĩayo, kũrĩa guothe kũrĩ Labour Ward na atumia othe marĩ Labour Ward, kana arĩa maraherwo ciana ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ bara-inĩ kana ngari-inĩ, gũtirĩ ũgũkua na gũtirĩ mwana ũgũkua. Ndaria thakame ya Jesu Kristo thĩ ĩno yothe ya Ngai, o ũrĩa igana na ũrĩa ĩtariĩ, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩnene gũkĩra thĩ ĩno. Ũthamaki waku reke ũthamakĩre atumia aya, hinya waku reke ũthamakĩre ciana ici iraciarwo. Na mbeũ ĩno ndĩramĩamũra na ngamĩtheria, ngamĩtua mbeũ ya kũhunjia kiugo gĩaku, tondũ kũrĩa tũrorete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbeũ ĩno yaga kũhoerwo na yaga gũtherio, nĩ gũkwaga andũ a kwarĩrĩria mũgambo waku. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, tondũ we ndũrĩ weninũkĩria. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩtĩkia nĩ mekuohoka, na ngĩtĩkia nĩ megũciara wega, na ngĩtĩkia ciana ciao itigũkua, na gũtirĩ mũtumia ũgũkua na ihu, gũtirĩ mũtumia ũgũkua kĩheo mwana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Ũtungata wa Ngai nĩ mwega, na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndũngĩhota kũ-predict tuge tũgwĩka ona, na ndĩmwĩraga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ emergency yaguo. Tarĩu harĩ ũngĩ haha ũranjĩra mwanake wake na mũirĩtu wake me thibitarĩ na makorwo anga hĩndĩ magĩkoma nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtwe. Na tondũ nĩ twahoya nĩ tũretĩkia Ngai, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ ekũmahonia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ona itanda icio makomete twacera thĩinĩ wacio, na twetĩkia Ngai witũ nĩ ũhonetie ciana ici. We mwana waku nĩ mũrwaru, o kũrĩa arwarĩte ĩtĩkia nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre. Tũhe roho wa ũũgĩ na tũhe roho wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesũ Kristo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũgũtungata na ũrĩa tũrĩtungataga. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ndamahitha na ndamarigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarigicĩria ciana ciao, ndarigicĩria thuri ao na atumia ao, ndarigicĩria anake ao na airĩtu ao, ndarigicĩria nginya mawĩra mao na biacara ciao. Cikaro ciao ndacirigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo, na ndaregana na maroho na mahinya mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa matũmĩtwo kuma kuzimu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arokĩgocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ eke maũndũ mega. Nĩ wega. Bishop Thanksgiving, Mr. and Mrs. Matthew out of hospital healed COVID-19. Nĩ tũkoretwo tũgĩkĩhoya na angĩkorwo nĩ ahonu rĩ ngũmũnogo cicokerere Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa maririkanaga nginya kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ wega. Ona ũngĩhota gũcokia ngatho na ciringi 10, cokia ngatho na ciringi 10. Ũngĩhota gũcokia na ciringi 50, cokia na ciringi 50. Ũngĩhota ona kuuga tu na kanua gatheri ũguo no kũiganu, no ndũkanage gũcokeria Ngai ngatho atĩ tondũ kana wĩna mbeca kana ndũrĩ. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Kiumia gĩkĩ twĩ thĩinĩ wa Atumwo 9, na nĩ wega. Atumwo ndiraririkana ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ na ndiraririkana ĩtagwo atĩa na Gĩthweri. Nĩ nyendaga andũ makĩario nao magatwĩra ũrĩa ĩtagwo nĩgetha tũkamenya kana twĩ hamwe. Na nĩ ndĩrona Eriki Maine hau, Mĩrĩgĩtonge hau, Monica Wothaya wĩ hau. Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũtũma mũtwĩre ũrĩa Atumwo gĩtagwo, na mwena wa fan page ndĩrona tũrĩ okuo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tareke ngũririkanie kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũtungata ũyũ wa online na kuma rĩrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nawe, ririkana kũrĩ ũndũ ũmenyete na kũrĩ ũndũ ũiguĩte na kũrĩ ũndũ ũtaũkĩtwo. Kũrĩ roho mũũru umĩte thĩinĩ waku, kũrĩ roho mũũru umĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na roho ũcio mũũru rĩ no ũragirĩka wĩharĩirie gwĩka ũũru. Roho mũũru no ũragirĩka wĩharĩirie gwĩka ũũru. Ũguo ndũgecirie tondũ we nĩ woima thĩinĩ wa roho ũcio atĩ roho ũcio mũũru nĩ akua kana nĩ athira. Roho ũcio mũũru no ũgirĩkaga wĩharĩirie gwĩka ũũru. Ngai witũ atũteithie mũno na tũhe ũtaũku, nĩ tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri tũgũkorwo nayo ihinda rĩrĩ, atĩ roho mũũru no agirĩkaga eharĩirie gwĩka ũũru. Ngai witũ no tũteithia mũno. No agĩcoka harĩa tũrahonokeire egũkora tũtirĩ ho, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ndona nĩ macokia Jemima gũthiĩ nĩiga ĩtagwo Acts Kiswahili mitume maũndũ ma Atumwo. Harĩ Githiri ngũgera maũndũ ma Atumwo. Ndikane kwenda kwandĩka ndinakĩmenya maũndũ ma Atumwo. Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ akĩgweta Atumwo, nĩ anyita 72% na matendo apostle or mitume Acts of the Apostles Nancy Mahoya nĩ mũcoketie wega. Ngai amũrathime mũno. Noyo matendo ya mitume na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Andĩka hau Mr. Jenga, roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũũru nĩgetha tũthiĩ na mbere. No rĩrĩ ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo no atũire agirĩkaga akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo. Githĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Mahinda marĩa mũrũ wa ithe witũ Saũlũ ahonokire, roho ũcio ndwahonokire. Mahinda marĩa etirwo nĩ Ngai nĩ roho ũcio mũũru warutirwo thĩinĩ wake. Naguo roho ũyũ nĩ wagirĩkaga na nĩ weharĩirie na nĩ wahihagia wĩharĩirie ona gũthiĩ na mbere na kũgera ngero. Atĩ no rĩrĩ ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo no atũire agirĩkaga akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo. Ngai witũ arotũteithia
na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega tondũ roho mũũru ona warĩkia kuma thĩinĩ witũ ũrĩ roho wa ũmaraya ũrĩ roho wa ũtharia no ũkoragwo ũkĩgeria gũgũcema na no ũkoragwo ũikarĩte handũ ũguo gwetereire nĩgetha ũkũharũke ũthiĩ na mbere na waganu ũcio tondũ ndwĩtĩkagia nĩ ũrohorirwo ndwĩtĩkagia nĩ ũroimire kĩoho-inĩ kĩu woima ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ roho wogo na ũragũri ndwĩtĩkagia nĩ ũroimire ũhoi-inĩ wa mĩhianano atĩ nĩ ũrahonokire roho ũcio ndwĩtĩkagia na ndwendaga gwĩtĩkia na ndwendaga kũigua atĩ mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ muohore roho ũyũ mũũru wa mĩrimũ ya ndĩra na wa mĩrimũ ya mĩhĩrĩga rĩrĩa Ngai witũ akũhonia roho ũcio ndwĩtĩkagia atĩ nĩ ũrahonirio atĩ nĩ ũroimire kĩoho-inĩ kĩu atĩ ndũgũkua no ũrendaga ũkue ũthire roho ũcio no ũgirĩkaga wĩharĩirie gwĩka ũũru na tũgwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩ roho ũyũ ndũgatũnyite hĩndĩ ĩngĩ roho ũyũ ndũgatũkore hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ nĩwe ũkũranaga na nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthambagia na nĩwe ũtheragia Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotwĩka maũndũ manene maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo no atũire agirĩkaga akiugaga arutwo a Mwathani moragwo agĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene gũtiramakania andũ arĩa makuĩte magagũtwara ũgo-inĩ matiretĩkia nĩ ũrohorirwo andũ arĩa makuĩte magagũikĩria mĩrimũ mĩũru marĩ andũ a bamĩrĩ marĩ arĩa mũciranĩirwo nao marĩ aciari aku marĩ tata wanyu marĩ cũcũ wanyu matiretĩkia nĩ ũratigithũkanirio na roho ũcio na no maragirĩka makĩrigwo mũtumia ũyũ gwĩtwo Mary Nelson arohokire atĩa makĩrigwo mũtumia ũyũ gwĩtwo Esther Karanja arohokire atĩa makarigwo atĩrĩrĩ Stanley Monyeri arohokire atĩa Mwathani arogocwo mũno no nĩ ihinda Saitani amenye thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ kĩũmbe na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũguo rĩ menya itũũra-inĩ rĩrĩa wagereirwo ngero harĩa woheirwo harĩa warumĩirwo harĩa waikĩirio mathĩna harĩa waikĩirio mĩrimũ harĩa waikĩirio ndwari nĩ haragirĩka hagĩgũcaragia nĩgetha ũcoke thĩna-inĩ na nĩgetha ũcoke ruo-inĩ nĩgetha ũcoke mĩtego-inĩ yothe ya ndaimono nĩgetha rĩrĩ kuoneke gũtirĩ ũndũ Ngai waku areka nawe nĩ nginya ũngĩtua matua mega na marũmu makuonia roho ũcio nĩ ndoimire thĩinĩ wa roho ũcio wa waganu roho ũcio wa ũhoi wa mĩhianano roho ũcio wa mĩrimũ nĩ ũndigĩte niĩ nĩ nyumĩte cioho-inĩ ici ona wakorwo roho nĩ ũragirĩka wĩharĩirie gwĩka ũũru na wĩharĩirie kũgera ngero ndwĩgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ nĩ kuohorwo ũrohorirwo nĩ ũrĩa wohoranaga na ũrĩa wĩ hinya ũkĩrĩte ngai ciothe ukirite ndagĩtarĩ ciothe ukirite arutani othe ucio niwe urakũrutire kũu mũndũ ũyũ gwĩtwo Saũlũ atũire agirĩkaga nĩgetha arutwo Mwathani moragwo atũire acaragia kanya kega na kamweke kandwa Ngai nĩgetha moragwo na magithio thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ ona agĩkinyia ndũmĩrĩri ĩno amĩtwaraga kũrĩ athĩnjĩri Ngai ririkana nĩgetha ũndũ o wothe ũgacĩre nĩ hakoragwo na mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ kana ũrĩa ũrarũthĩrĩrio igongona rĩa ũhoi wa mĩhianano githĩ mũndũ ndagĩthiaga kwĩ mũndũ mũgo ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wogo na ũragũri roho ũcio mũndũ ũcio wagũtwarĩte kũrĩ Ngai ĩyo roho ũcio no ũrathiĩ gũgũthitanga na mũndũ mũna twarogire rĩ ndarogekire mũndũ mũna twageririe kũnyitũkia na mĩrimũ rĩ ndanyitĩkire mũndũ mũna twageretie kũrũnda barabara kwĩna road accident rĩ onagwa rĩ we ndũrĩ hinya onagwa rĩ atararirio karwara ũguo ndarĩ ũndũ ekire menya gũtirĩ ũndũ hinya wa ndaimono ũkũhota gũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai
Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu ni atuteithie muno na atuhotanire muno na atumenyithie na tutaukwo ati ihinda ni ikinyu ria gutua mekwa na ria gutua matua mega na marumu kuga ni tuhotanirwo ni Ngai, kuga ni tumete cioho-ini iria iratuohete. Uguo twina ikinya tungikinya turorete Samaria, turorete Judea, tukaria uhoro na wega wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni kuri andu aingi muno maringeirwo ciama na mataukitwo ni kiugo kia Ngai ni tondu wa kigongona giki. Menya roho ucio roimire thiini waguo na roho ucio rakurirwo thiini waguo, roho ucio rio hau uguo ukigirika ni tondu waku no kiririria gugucokia thina-ini, no kiririria gugucokia ruo-ini. Tondu na Paulo mundu gwitwo Saulo no agirikaga akiugaga arutwo mwathani ni mathi na mbere na kuragwo, akiugaga Filipo ni mathi na mbere na kuragwo, akiugaga Stefano ni mathi na mbere na kuhurwo na mahiga, akiugaga andu aya ni matutigithirie ni mathi na mbere na kugerwo ngero. Uguo Saitani ndatumitie kanua, ahoi mihianano matitumitie kanua, agona araguri matitumitie kanua. Iguru riaku niwe honoketio na niwe thuritwo no kamurwo. No ndiramenya kuri no ndu Ngai egwika nigetha thu icio imenye, ona arata acio mamenye, ona acio tugeri ngero mamenye Ngai witu ni ahotanite na Ngai witu ni aritha, na Ngai uyu ratuhonokirie ndereka tucoke ndoro-ini ringi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni andu aigana mano imakioho-ini kia umaraya no magacoka meciria mao makeririria umaraya? Ni andu aigana mano ima kioho-ini kiohoi wa mihianano no ugakoraga mundu ucio ni arona biacara yake tera hotoma, akonio ni Saitani riri rathia gogo-ini ri akaheo mai ma kuminjiria nguo uguo ri akaheo mai ma kuminjiria cirio na ndore mendagia cirio nyama kimani makao mari atorie muno ni uhoro uyu na ndore mendagia indo cia thitima kuguo nyama kima icio ni tondu ni ndana cerera amwe kuo andu ari angiui. Ukoraga ringi mundu akihata na kihato ugatua ni kuhata arahata, no ri mundu ucio ni muohore akamenya ti kihato ekuminja ni moko kwambararia indo ciake, akamenya uyu ni Ngai na uyu ni hinya wa Ngai. Menya roho ucio ti mukenu na no uragirika wihariirie kugera ngero, no uragirika wihariirie gucokia na thutha, wonie ni matua mega na marumu utuite magutungata Ngai, maguturio thingu no theru na magutura umenyereire kirira kia Ngai witu. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu uyu gwitwo Saulo roho uyu wake no wagirikaga, onake no agirikaga akiugaga arutwo mwathani moragwo. Roho muru uria urutitwo thiini waku no reumite thiini waku no uragirika wihariirie gucokia na thutha. Nawe ni ngwenda utue matua muthenya wa umuthi na kiumia giki ni kiumia gia gutua matua ati roho ucio muru na watukinyira ithuĩ ndwĩtuona, roho ucio muru ithuĩ na watubuata ithuĩ ndwĩtuona. Ona wathie gututhitanga kuri athĩnjĩri Ngai toguo mundu gwitwo Saulo athiaga guthitanga arutwo mwathani kuri athĩnjĩri Ngai. Ithuĩ tutiĩthitĩka na tutingionekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, na tutiĩcoka kuria tuoimire na tutikara ta ngũrwe iria igaragaragia gĩko-inĩ na rĩngĩ mwene yo ni ekumithambĩtie. Ngai witũ arotuteithia muno na ngwĩciria ni twanyitanĩra wega na ni wanyita harĩa tũrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thiini wa kamũra-inĩ ga kerĩ, akimuhoya marũa athie namo kuri ciama cia thunagogi cia kuria Dameski nigetha ati angiona andu mari a njira iyo arume kana andu anja amatware Jerusalemu mari ohe. Mwathani arogocwo muno. Ni ugutungana na Saulo, na Saulo uyu ri niwe urakurogete, niwe urakuohete. Mwathani arogocwo muno. Niwe urendaga mwana waku githomo giake githuke na ni ahetwo marua manene muno ni ndaimono. Uguo he guthii undu mutungane nake bara. Mwathani arogocwo muno na Ngai akuhe revelation ino na Ngai akuhe utauku. Na mwatungana na mundu uyu bara ni ndamuheire karugano kamwe ka handu twathite tukiheo nguku na Reverend Lecho tugikinya nduka-ini ya mutumia ucio tukiurio ni muraka haya ngukwira no murarire nguku kweli tondu nguku hari uria yekanitio ni ekiritwo
cindano ciarĩ nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wayo, na tũtiũĩ kana yarĩ thece ndawa kana nĩ atĩa, na icuba ciarĩ thĩinĩ wa nda yayo. Na mũthenya ũngĩ tũkĩ make sure nĩ twagerera hau, tũkĩmwĩra ngũkũ ĩrarĩ njega, hagĩũka mũndũ oimĩte na kũrĩa oimĩte. Ngai nĩ arĩreka mũtũngane na Saũlũ, nĩho ndĩrenda gũkũruta ngwĩre. Hagĩũka mũtumia ũngĩ oimĩte na kũu, Githiri mũrĩega, no mũratungata Ngai, mũtungate Ngai, na nĩ mwekaga wega, nĩ gũtũma ngoro nyingĩ ciĩrirĩrie Mwathani. Ngai arokĩgocwo. Na mũtikoyage ngũkũ cioyũ, tondũ aheaga andũ ngũkũ iria ndoge, ayaga andũ ngũkũ iria thecete cindano agaikia thĩinĩ, ndiũĩ acithecagĩra cindano kĩ na icuba. Ngai agĩ-confirm. No mũrĩtũngana na Saũlũ athiĩte gwĩtia marũa atĩ andũ arĩa othe arĩtũngana nao marĩ arũme, marĩ andũ anja, na andũ aya nĩ ohore, na andũ aya nĩ atherie, ekũmanyita amatware Jerusalemu marĩ ohe. Nĩ roho wa ũiru. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũtaũrĩra ũndũ ũyũ, na arotũma tũgĩe na roho wa ũũgĩ na wa gũkũũrana mahinda na mathaa, nĩgetha tũmenye Saũlũ witũ ũrĩa ũgũtũngana nake, ũrĩa egũkwĩra na mĩario ĩrĩa mũkwaria nake. Na nĩ wega ũtaũkwo nĩ gũtũmanĩtwo njĩra-inĩ ciothe iria ũrĩgeraga, nĩ gũtũmanĩtwo, na gũtũmanĩtwo ũikio mĩtego-inĩ, tondũ nĩ ũroneka nĩ ũmũnyokete moko-inĩ mao, nĩ ũroneka nĩ umĩte gĩterenge-inĩ kĩao. No Ngai ũrĩa tũhotanagĩra, Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, egũtũũra akũhotanĩire nginya mũico wa mahinda. Ngai ũyũ egũtũũra akũrũĩrĩire o nginya rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno, na egũkũrũĩrĩra we hamwe na ciana ciaku, hamwe na nyũmba yaku. Ũguo ndwĩcoka ndoro-inĩ rĩngĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũkĩrĩte gũkorwo tũhana ngũrwe ĩrĩa ĩthambagio ĩgacoka ĩgecokia ndoro-inĩ rĩngĩ. Ithuĩ tũtihana magui marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ mũndũ gwĩtwo Afilipi, atĩ marĩaga magacoka magacokera matahĩko. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatũkũũra. Mũndũ ũyũ akĩhoya marũa atĩ magũthiĩ ciama-inĩ cia thunagogi, tondũ ena ruo nĩ tondũ wa andũ aya mareka wega, ena ruo nĩ tondũ wa andũ aya marahunjia Ngai, ena ruo nĩ tondũ wa andũ aya mohoretwo, ena ruo nĩ tondũ wa andũ aya matuĩte matua mega na marumu kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai mategũtukania kiugo kĩa Ngai. Ena ruo mũno, nena thĩna mũno, na nĩ atua matua hewo marũa manenanene, na marũa mandĩkĩtwo maũndũ maingĩ ma kuga atĩrĩrĩ, atĩ nginya ona njĩra-inĩ, rĩu tiga kanitha, atĩ nginya ona njĩra-inĩ kwahotekeka-rĩ oragĩre andũ acio kuo. Githĩ tikĩo gĩtũmaga mĩtino yonekane andũ makiuma igongona-inĩ, tondũ Saũlũ nĩ ahoete rũtha. Githĩ tikĩo gĩtũmaga wone mĩtino ĩkĩonekana andũ makiuma magongona-inĩ ma bamĩrĩ matiganĩte, tondũ Saũlũ nĩ ahoete rũtha na kuohetie harĩa bara-inĩ, nĩgetha atigĩrĩre nĩ akũnina na nĩ akũraga. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, inyuĩ mũtiĩkua na mũtiĩthira hamwe na ciana cianyu, ithuĩ tũtiĩkua na tũtiĩthira hamwe na ciana citũ. Ona twakora tuohetio barabara-inĩ, nĩ tũrĩrũgaga mĩtego ĩyo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ marũa aretia kĩama-inĩ athiĩ namo, andũ arĩa gũtũngana nao barabara-inĩ. Ta njĩra mũndũ wĩ baithikiri-inĩ ena ũru nake, mũndũ ũkuĩte mũgogoteni Saũlũ ena ũru nake, mũndũ wĩ ngari-inĩ Saũlũ ena ũru nake, mũndũ ũrathiĩ na magũrũ Saũlũ ena ũru nake, tondũ arenda gũtigĩrĩra nĩ anina mbeũ ĩrĩa ĩretanio na Ngai wa Isiraeli. No mbegũ cia Ngai itikũma na itiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo wĩharĩrie ũmenye nĩ ũgũtũngana na Saũlũ, na watũngana na Saũlũ eharĩirie gũkũneana kaburi-inĩ. Ũyũ ti ekũneana kũrĩ athuri, ũyũ areharĩria gũkũneana kaburi-inĩ ũkorwo wĩ mũthike. No naniĩ nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ngoiga ndwĩkuo ũtonete mawĩko ma Ngai, na ndwĩkuo ũtonete hinya wa Ngai, na ndwĩkuo ũtonete ũtoria wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩgetha atĩ angĩona andũ marĩ njĩra ĩyo marĩ arũme kana andũ anja, amanyite amatware Jerusalemu marĩ ohe. Arũme morio kĩ? Atumia morio kĩ? Ciana ciorio kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ atũhithe mũno, na thayũ wa Ngai witũ wonekane meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, ona rĩrĩa tũroimagana na njĩra. Tondũ Saũlũ nĩ arutĩte marũa na nĩ arekereirie marũa, nĩ athiĩte kũgĩra marũa, nĩ athiĩte kũgĩra hinya wa kũnyita andũ a Ngai, wa kũnyita thuria na atumia na anake na airĩtu aya, wa kũmanyita mohie, nĩgetha matikae gũkinyĩra kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩgetha matikae
kũruta wĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ akũmakinyia Jerusalemu marĩ ohe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Gũtiramakania ũrĩa Saũlũ abangĩte igũrũ rĩaku, gũtiramakania ũrĩa ũbangĩirwo nĩ ndaimono kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere, ta atĩ hinya wa thakame ya Jesu Kristo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa ndaimono ibangĩte na igagweterera kũrĩa njĩra-inĩ, igagweterera kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya njĩra, igagweterera thingo-inĩ cia nduka, ciĩtiranagia ũguo cione ũkĩhinga, na ikamenya wakua kabeti karĩkũ, na kau ikamenya nĩko kuaga mbeca nako, wakua karĩ ũtakuua mbeca nako makamenya gũtirĩ kĩndũ kwendetie. Ũguo kabeti kau nĩ marakuohia nĩgetha ũrĩtunywo. Nĩ mamenyaga rĩrĩa wakua mbeca na rĩrĩa wacitiga nduka-inĩ no kũrĩ ũka gũtuo na kũiywo, no Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Ũguo nĩ ũrĩ makora nduka-inĩ metiranĩtie, metue me mbice mũno, na metue nĩ ngathĩti marathoma, no nĩ gũkuohia makuohetie nĩgetha makũnina makũrage, tondũ mena ũiru na nduka ĩyo, tondũ nĩ neanĩtwo moko-inĩ ma Ngai. Mena ũiru na biacara ĩyo, tondũ nĩ neanĩtwo moko-inĩ ma Ngai. Thakame ya Jesu ĩrogĩa igũrũ rĩaku, na ĩrotũũra ĩkũhithĩte na ĩgũthambĩtie na ĩgagũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Nĩ marĩtirania na ngari yaku, makona nĩ waingĩra na makona ũrĩa wothe ũreka. Ngai witũ arotũteithia mũno, meharĩirie gũthiĩ kũng'aũrania ngari ĩyo, no igũrũ rĩerũ nĩ rĩrĩrũgamia gĩkuũ igũrũ rĩa ngari-inĩ ĩyo yaku, nĩ rĩkũrũgamia gĩkuũ igũrũ rĩa njĩra yothe ũkũgera, tondũ ũcio nĩ mũbango wa Saũlũ, no mũbango wa Ngai kũrĩ ũndũ ũngĩ abangĩte, na nginya onake ndaremenya na ndaretaũkwo atĩ nĩ kũrĩ na mũbango mwega abangĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Menyai mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa twambĩirwo, mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũigĩirwo, marima nĩ maingĩ marĩa twenjeirwo, no Ngai ũyũ nĩ egũtũteithia. Ithukĩ nĩ nyingĩ iria tũigĩirwo barabara-inĩ, na rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, no nginya ũkorwo wĩiguĩte, na no nginya ũkorwo umiranĩtie ngoro na Ngai nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ, tondũ ti rũgendo rũhũthũ. Maandĩko makoiga atĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Na twĩ thĩinĩ wa Atumwo 9 na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, nĩ niĩ twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ni, tũgĩthaitha Ngai nĩgetha ĩtĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na twĩ thĩinĩ wa Atumwo 9 kwambĩrĩria ĩmwe, na ndĩrenda gũcokera kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Akĩmũhoya marũa athiĩ namo kũrĩ ciama cia thunagogi cia kũrĩa Dameski. Haha nĩ wakinyita anyitũkirie agĩthiĩ Dameski na ndathiaga gwĩka wega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩgetha atĩ angĩona, haha nĩho hangenagia, angĩona andũ marĩ a njĩra ĩyo, arũme kana andũ anja, amatware Jerusalemu marĩ ohe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo nĩ kũrĩ ndaimono ciĩhĩtaga na ikoiga nĩ umire rũcinĩ na wakinya wĩra-inĩ, ũguo ndwĩcoka hwai-inĩ. Nĩ waima mũciĩ ndũgũkinya wĩra-inĩ, wakinya koiga ndwĩcoka hwai-inĩ. Kũrĩ ndaimono ciohagĩria andũ a Ngai, ciohwo, tuohwo nĩ mĩrimũ, tuohwo nĩ mathĩna, tuohwo nĩ mĩtino ya barabara, no Ngai witũ nĩ egũtũhonokia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na arĩ njĩra agĩthiĩ-rĩ, agĩkorwo akuhĩrĩirie Dameski, na rĩrĩ ũtheri ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmwarĩra mĩena yothe. Mũndũ ũyũ egũthiaga kũgera ngero, nĩ egũthiaga gwĩka ũũru, mũndũ ũyũ egũthiaga kũragana, egũthiaga kũninana, no rĩrĩ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tigana nacio makũbangagĩra ũũru, igũrũ nĩ rĩkũmanyitũkia, either mahonoke kana mathiĩ ũkiri-inĩ, either magarũrũke na mahunjie Jesu Kristo na meke maũndũ manene mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na arĩ njĩra agĩthiĩ-rĩ, agĩkorwo akuhĩrĩirie Dameski, na rĩrĩ ũtheri ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmwarĩra mĩena yothe. Mwathani arogocwo mũno. Mũrũ wa ithe witũ Saũlũ arĩ njĩra agĩthiĩ, haha ũnyite mũno, ena marũa, arenda gũthiĩ nengerwo kũrĩa, ena mĩnyororo ĩrĩa anyitĩte ya kuoha arũme kana andũ anja, enayo yothe, na ngwĩciria
imwe agikirite guku micibi-ini iringi agikitie bagi-ini ena indo nyingi muno anyitite no indo ici ciothe umenye ciguoko-ini kwa mundu gwitwo Saulu gutire kindu kiega haha gutire kindu gia guteithia indo ici ciothe ni cia kunina indo ici ciothe ni cia kuraga indo ici ciothe ni cia kunuha indo ici ciothe ni cia kungaria na kuhukia nginya wira wa Ngai witoro tuteithia no acikuwite uguo na nogete ri utheri wa Ngai ndwagire guka iguru riake hinya wa Ngai ndwagire kuonekana akeiga kindu kimwe thiri ndamenyaga akeiga mafingo thi makuo harume ri ndamenyaga akeiga mecibi thi yakuo hatumia tondu atumia tikaingi magikiragwo fingo ri ndamenyaga akeiga ruo ruria ri na ruo ri rwa wira wa Ngai thi ri ndamenyaga akeiga ruhiu thi ri ruri onaga andu a Ngai na ruo ri ndamenyaga akihorwo ri ndataukagwo utheri wa Ngai ukimumirira na mugambo miena yothe agitigwe hau gatagati utheri wonekana guguthia atia mwathani Roho riri utheri uyu wonekire ri akigwa thi mundu uma na hinya wa guthigwitia marwa Jerusalem na atware anake na iritu na atumia na athuri mari ohe kuria ni atuika wa guconorithio ni atuika wa kuohorwo ni atuika wa gutigithio undu ucio wothe Muuru ekubangite ni atuika wa kuohorwo matharaita maria mothe kweyoheire andu a Ngai oguo Ngai niwe urenyitukiria na Ngai niwe urathurana maandiko maroiga atiriri nake akigwa thi agicoka akigua mugambo wa mwariria ukimuria atiri Saulu unyariraga niki mwathani Roho na tondu ndowaine na mwathani uyu na ndamenyanite na Ngai uyu kiugo kia Ngai kiugaga nake akiuria we ni weu mwathani nake akiuga ni nie Jesu uria unyariraga mutikae gukua ngoro ni andu aya maragirika ni tondu wa uturo witu mutikae gukua ngoro ni andu aya maragirika mehariirie guturaga na gutugera ngero matikae kumumakia matikae kumunogia meciria guoko kuria gukunyitite guoko kuria gukugitirite guoko kuria gugutongoragia guoko kuria gutari kuonju kuria kwi hinya maundu-ini mothe ni kurerekera handu hothe ni kurerekera handu hothe na haria gukunyitukia ona kwanyitukia thu yaku ira Ngai ni thengio ona kwanyitukia mundu mogo oiga ni ndirari ugo-ini na ndirari uraguri-ini na ndiragirikaga andu a Ngai magithii nyumba-ini ya Ngai na ndirabangaga mbara na kanitha cia Ngai ndukaigue wina thina tondu ni mwene hinya urahonokania guoko guku ni gukuingira ngari-ini cia matatu kunyita matereba kunyita makanga kunyita andu a mithemba yothe kuingira irabu-ini na ndariti horo ucio hindi ingi kuria njatha-ini na ngiuga maundu mothe ni meguthunguthio na ni mekuinainio na gutire mundu utekuga uyu ni hinya wa Ngai ni gukuingira kundu guothe na guoko guku utikuigua thina guthara na kuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu amurathime muno na mwike wega tondu Ngai uyu ni arahonokania nawe tondu ni umite roho-ini uyu tiga kwigutha githuri menye roho ucio no uragirika wihariirie gwika uru menye roho ucio no uragirika wihariirie kugera ngero nake Saulu bara iria arabanga agithie Dameski na kwihitira kuria arehitira andu a Ngai na gathia agetia athinjiri Ngai marwa ririkana marwa ni anengerwo guku muhuro wa riua no risoti ya matu-ini ndiri roima marwa ma matu-ini matire maroima no marwa ma matu-ini na kiugo gia kuma kuri Jesu Kristo kiroiga ndokire gucaria na kuhonokia kiria giothe kiurite ndokire gucaria na kuhonokia kiria giothe kiurite Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega maandiko makoiga atiriri ati ni nie Jesu uri unyariraga Saulu unyariraga niki nake akiuria we ni we mwathani nake akiuga ni nie Jesu
urio nyariraga we nyariraga andu a Ngai we thinagia andu a Ngai wewe ndaga biashara cia andu a Ngai ihuke wewe ndaga biashara cia andu a Ngai ithire wewe ndaga ciana cia andu aria thingu ihotome wewe ndaga andu ta ithuĩ tukue tuthikwo wewe ndaga andu ta ndungata cia Ngai ithikwo menya tutiekua no guoko kuore uri hinya kuri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo guoko kwa Ngai uri ohonokanagia kuri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na roho cio mũũru warikia kuma mundu no usayaga wihariirie kugera ngero roho cio woima gwaya na aragũri aya no urigirika wihariirie kugera ngero no mundu uyu ni ohorirwo na ni oimire kioho-ini kia Ngai Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ Jesu turanyarira ucio turanyarira no nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai na Jesu ũrĩa gwĩkana atĩa na Saũlũ na tamaka uyu eguthiite kuraga na kanitha-ini eguthiite kugera gwika maundu moru kanitha-ini eguthiite kuraga thuri na atumia ciana itigũcicia ndigwa eguthiite kuraga ciana nigetha ciana aciari matigwo na ruo na koiga kwa jamaa tũnganwo nao Jerusalem barabara-ini iyo magerete barabara-ini iyo othe mohwo merekerio Jerusalem othe manyitwo kugie na musako kurigwo andu maranyitwo ni undu ki kurigwo andu marathumburirwo ki magaikio gikari-ini ni wonaga ringi kwina musako wa thigari andu makinyitwo magaikio gikari-ini thutha kak na maikio thutha magatwarwo na magagituirwo Ngai witũ arotuteithia tondu watho wa Ngai witũ ni kuhonokania na gucaria kiria kiurite Ngai witũ ni mwihokeku na ni muthingu Saũlũ akirwo akiurio unyariraga niki nake akiuria we ni we umwathani nake akiuga ni ni Jesu ũrĩa unyariraga tiga gutinda ukinyarira Jesu maheni maku reke makinye muthia wala waku reke ukinye muthia waganu waku reke ukinye muthia tiga gutinda ukinyarira Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ nĩ mwihokeku na Ngai witũ nĩ muthingu tukuthoma kamene ga gatandatũ no rĩrĩ ukira utonye itura riria na ni ũrĩũrĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ukira utonye itura riria na ni ũrĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka reke tukinyie hau tondu hau tutirikia gutaura umuthi na Ngai witũ ni egũtũteithia na ni egũtwĩka maũndũ mega na tondu mathaa maitũ nĩ mathira reke ituhoe hinya no tugi wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera muthenya wa ũmũthĩ nĩ turenda gũtaũkwo nĩ andũ arĩa matuhagĩria njĩra-inĩ nĩ turenda gũtaũkwo nĩ ũrĩa guoko kwa Ngai kũngĩmakinyĩra nĩ turenda kũmenya nĩ ũgitĩri ũrĩa tũngĩkorwo naguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ tumĩte cioho-inĩ cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aku manatũmanĩrwo mohio njĩra-inĩ andũ aku manatũmwo metererwo barabara-inĩ no Ngai wanamahonokia tha nĩ ciaku no tugi-inĩ waku Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ngĩtĩkia me guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate no mamenyerere ona ithuĩ tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere no tũgitĩre na ũgitĩri waku mwega na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kũhonoka na gũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa nĩ kũhonoka ndahonoka ndatigana na wĩhia na mawaganu makwa na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya na ndacokia ngatho Ngai aya mahonoka nĩwe ũhonokanagia nĩwe ũthuranaga no kamũrana mateithie marũĩrĩre no mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki maiguĩrĩre tha ndathĩrĩria Roho Mũtheru thĩinĩ wao amarute amathomithie na matungatĩre na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani tũtũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 njĩtagwo Bishop John Githiri tuma nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ni na nĩ wega ũmenye roho cio mũũru no agirĩkaga eharĩirie gũgũcokia ndoro-inĩ gĩko-inĩ gũkũraga
na no akuhagiria haria barabara-ini nigetha akunyitukie akuhure ngeta akugere ngero na gwike maundu mothe moru tondu aretikia ni umonyokete ukoima moko-ini ma daimono na riu wi guoko-ini kwa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai amurathime na mwike wega tuonane nawe muthenya wa rucio kiroko twi hamwe na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Lecho wa Ngai na Ngai amurathime na mwike wega thaa 9 nginya thinacara na ni tuonane nawe rucio mathaa ma hwai-ni ndemwe na nuthu nginya thaa 3 na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku. Ungenda kwaraniria na ithuĩ namba citu cia thimu irio hau 0720 44 34 64 0722 475 44. Ngai akurathime na ya Reverend Lecho ni 0721 237 981 na paybill namba itu irio hau 41981 na Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na mugie na utuku mwega na mugie na muthenya murathime aria kwa wari muthenya. God bless you. Amen and good night. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ
ni kwaga menyo twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Nimukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi kũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka